Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa deski kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩaritha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtongoragio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mũnene Wambũgũ. Kũringana na Wambũgũ, nginyagia rĩu nĩ mahotete gũkinyanĩria mũbango ũheani wa deski kũrĩ o mũrutwo thukuru-inĩ 15 gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na mũbango ũyũ no gũthiĩ na mbere mathukuru-inĩ mothe. One child, one desk. Koguo kĩno kĩambĩrĩria otwa ndamwĩrire na ndĩrathikĩtwo kũndũ na kũndũ, no mũico wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, Kĩaritha ĩkorwo na deski 500 meiko. Oho mũmbunge ũyũ nĩ ahingũrĩte kĩrathi kĩerũ thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo, ona ningĩ gũtigĩra marĩ na kũndũ kwega gwa gũthomera. Ngĩona maũndũ ma gĩthomo ndendaga gũthaka namo, ngĩamba ngĩona thukuru citũ cia primary ciarendekererie ciothe ngĩthondeka, na thondekete kuma kĩanda kĩaga mũico nginya rũgongo kũrĩa biũ Gathũthũma, gũtĩ thukuru ona ĩmwe ĩtethondeke, tondũ mũteti warĩkia gũthurwo andũ othe nĩa. Ihinda-inĩ rĩu nĩ atarĩirie marĩa ahotete gũkinyanĩria makĩria harĩ ũheani wa basarĩ, rĩu akĩranĩra kuongerera kĩgĩna gĩkĩ makĩria o kũrĩ mũrutwo. Gĩcoka ngĩona kwĩna mathĩna maingĩ mũno ũrĩa basarĩ yabanagwo. Thaa ici nĩ mwana basarĩ wega, mũndũ iyũragia ũkame mũndũ wa wabici kana ũkaretera wabici kana ũgatwarĩra cibũ na ũgacoka ũkĩndũka mũciĩ weka atĩa, tondũ wa rĩrĩ ũkũrĩkia gũthurana rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtuĩka ũkĩbeo huduma kana ũgĩtuĩka serve. Arutani thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Kĩaritha nĩ makenereirie ũteithio ũyũ, makiuga rĩu arutwo marĩ na kũndũ kwega gwa kũiga mabuku. Na uhakika ya kwamba nĩ tũkũ improve tondũ ciana nĩ igũkorwo na handũ ha gũikarĩra, handũ ha kwandĩkĩra na handũ ha kũiga mabuku marĩ very safe. Nĩ ciana nĩ mabuku mao nĩ maroraga mũno, makorwo magĩkua mabuku hamwe na irio, mabuku makagĩa irio, ona ndagĩka ya gũcokia mabuku twakorwo twĩna thĩna mũno gatagatĩ ka mwana na mwarimũ mwana agĩcokia ibuku rĩake. Rĩu twetĩkia atĩ ciana nĩikorwo ina bandũ bega ba kũiga mabuku. Ribotera Kameme TV, mohoro Gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.